ũũ nĩguo ũndũire warũmĩrĩria ndini ya Kũrinũ, kũrĩa kaingĩ mahũthagĩra karingaringa na ndarama makĩgoca watheru. Na mũkũĩre wao wa nyĩmbo ũrĩ na ũtiganu na wa aini arĩa angĩ matarĩ a Kũrinũ. No Charles Kibogo ũrĩa nĩ Mũkũrinũ na ũĩkaine ta Ndemethio Mũkũrinũ kana Nyau ya Ngai arĩ na mũinĩre ngũrani na Akũrinũ arĩa angĩ. Ũndũ ũrĩa ahetwo marĩtwa mangĩ nĩ arĩa makoragwo magĩthikĩrĩria nyĩmbo ciake. Ndambĩrĩria ũini andũ nĩ mahire rĩtwa tondũ ndaini na benga makĩnjĩta Mũkũrinũ Ndemethio. Rĩtwa rĩrĩ rĩngĩ rĩretwo Nyau ya Ngai nĩ Mwathani ũraheire message ĩyo tondũ na rũbũ rwetwo ndĩ Nyau ya Ngai. Ũngĩthikĩrĩria ũini wake ũrĩ na ũtiganu na wa Akũrinũ arĩa angĩ, kuona ngita yake ya ũini na mũkũĩre wake wa nyĩmbo nĩ ta wa mũini wĩ gatũ ũĩkaine ta Ndemethio. Irigia Mwathani andathimire nayo rekerutage wĩra baba ũrĩa wagĩrĩire. Tũkenda kũmenya gĩtũmi gĩake gĩa kuoya mũinĩre ũyũ wa nyĩmbo ta cia mũthũngũtho. Tene ndendete aini ta Ndemethio nĩkĩo gĩtagwo Mũkũrinũ Ndemethio, na Ngai aheire thauti ĩyo aini maina live band na Ngai wĩrĩ thaka mũno. Koguo yo na ndathi kũina harĩa ũini wakwa wokire no ũini ndũĩ na Ũkũrinũ ũcio mũingĩ. Gũtuĩka ũini wakwa no ũini wa benga no nyine na benga. Na benga no ĩthakaririo nĩ live band. Rĩu nĩkĩo nyinaga na benga. Thengia yake gũkorwo na ũtiganu harĩ ngita yake o ũndũ ũmwe na mũkũĩre wake wa nyĩmbo, ũngĩthikĩrĩria ciugo cia nyĩmbo ciake waya gwĩciria ti cia kanitha. Tondũ ndingĩhota gũtiga indo cia ũrugarĩ na nĩguo Jehova baba ikoragwo na cama. Kĩrĩa ngũbatara nĩ Roho Mũtheru Ngai nĩguo ciarahũra mwĩrĩ ũyũ roho akahoria. Kibogo akauga atungaga nyĩmbo ciake irĩ cia kũgoca Ngai o ũndũ ũmwe na mataro kũrĩ mũthikĩrĩria. Kũu nyĩmbo ciakwa nĩ gũka ciũkaga na kaingĩ itiũkaga na mabuku Biblia, nĩ ũguo ũrio ũngĩ Ngai ahete unique wa kwĩra andũ ĩkatigayo wa kwĩra andũ ndona ũndũ nĩ ũhapenaga matigane na mĩcuba ya thĩ manyuaga mũcuba wa Ngai ndũngĩthiĩ burati ndwambaga ca mũcuba wa Ngai ũngĩkũrĩa kanitha ĩngĩkorwo ya mabati no matarũrire nĩ kũrĩo. Kũringana na Kibogo, nyĩmbo ciake nĩ akoretwo agĩcithaka nginya kanitha-inĩ. Ona nĩ ciendetwo mũno nĩ ahunjia arĩa arũgamu. Nĩ ũndũ ũigua ndĩna rwĩmbo rwĩtagwo ũgũrũki wa ahunjia. Ũthakora mũhunjia ena cionje 100 nĩ ahonia no ĩkĩgĩoka original nĩ aremwo akauga gĩtirĩ na wĩtĩkio mũiganu. Ena rwĩmbo rwĩtagwo ũguo akora mũhunjia ũmũthĩ nĩ pastor ũcio nĩ reverend okene bishop akanjĩrĩria ũgũrũki akĩnini na wiki. Rĩu Mwathani akagurĩria nyĩmbo ta icio. Rĩu nĩ ciendetwo nĩ ahunjia arĩa marũgamĩte piũ mathagwo na maũndũ nĩ mendete nyĩmbo ciakwa mũno. Thengia wake gũkorwo nĩwe wendire kuoha kĩremba, ũgĩte we nĩ arũmĩtie Ũkũrinũ o ũndũ ũmwe na kũrũmia ũthingu. Thengia ya Kibogo gũkorwo akĩina nyĩmbo ciake na ngita ĩtahana ya kanitha, andũ aingĩ nĩ maugĩte nĩ makoretwo makĩamũkĩra mataro kumana na nyĩmbo ciake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.